Kĩrĩro kĩa aini bũrũri-inĩ rĩu nĩ kĩiguĩtwo na arĩa manarĩa thithino yao rĩu marĩhairwo. So atĩ nĩ wahũthĩra mirioni 150 kũngania mirioni 230, hau he kaũndũ gataraingĩrana. Ndiũĩ kana nĩ mũrona ũguo inyuĩ, si ni kweli? President Uhuru Kenyatta akiuga mbara ĩrĩa ambĩkĩte ya kũhũrana na ungumania bũrũri-inĩ rĩu amĩerekeirie rũhonge-inĩ rwa aini Kenya. Na jana mimi niliamurisha DCI na watu ya EACC waanze upelelezi huko, tujue kama kuna shida huko ya watu kuwa wanakula pesa ambaye sio jasho yao. President ũrĩa ũnyitanĩire na Kenya igongona-inĩ rĩa mathiko ma mũini njorua John Dimathew agĩtabania mogarũrũku kũrĩa rĩu bodi ya marũa ma aini ĩthamĩirio ministry-inĩ ya ũkinyanĩria nĩguo ĩhote gũthũrima ũrĩa nyĩmbo irathakwo bũrũri-inĩ nĩguo aini makinyĩrwo nĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩbatiĩ. Augĩte warĩire kĩene nĩ kinyagia atahĩkio. Indo cia andũ nĩ mũgũcokia, nĩ mũgũcokia na nĩ mũgũcokia. Indo nĩ mũgũcokia. Sijui kama mnanishika. Hau niĩ ndirĩ na mũrata, mũrata wakwa nĩ kĩrĩndĩ gĩa Kenya. Ĩ tiguo? Mathiko-inĩ maya, gavana wa tene wa Kiambu William Kabogo na mũnini wa President William Ruto magayũkana na njĩra ya gũcanjamũra andũ igũrũ rĩa nũũ ũrakĩrĩria ũteti wa bũrũri. Wale wanaweza tuliza ball, kuwe calm vile Demetrio alikuwa anapenda ni wawili, na mmoja tuko naye hapa. Ni viongozi vigogo wa Kenya na tunawapenda, Mheshimiwa Raila Odinga akiwa mmoja wao. Mengine ni deputy wetu. Tunakupenda ajabu Bill, tunakupenda ajabu. Lakini tutulize nini? Tutulize boli jameni, ama namna gani? Kabogo kwa sababu ni rafiki yangu na ni rafiki yako, saa zingine ni mchokozi. Kwa sababu sasa amekuja kunistaki kwako ati mimi wanga nafanya siasa. Sasa bwana Kabogo, Mheshimiwa Rais, mimi nataka nikuambie hiyo maneno Kabogo amesema si ukweli. Mimi my friend, niko na kazi ya kuapishwa kusaidia kazi ya Uhuru Kenyatta hii. Na unajua kiapo unawapa mbele ya wananchi na Mungu. Demetrio athikirwo gwake mũkũrwe Gatanga Murang'a. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.